top head of public service. We are bringing the top cabinet administrative secretaries, and while we do not have the problem with them, why didn't we find it necessary also to include Wazewa Vijiji in that? The people, the ordinary wananchi, also have something from it. Nikigomano-inĩ kĩa ũrũmwe kĩa mbunge kĩgiĩ ũgitĩri wa thĩinĩ na kũrĩa mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Molo egwĩkinyĩtie gũtetera na kũgĩa ũtheri wĩgiĩ ndereti ĩrĩa erĩga gũkinya mbunge-inĩ akĩenda rũhonge rwa gũthama bũrũri-inĩ rũkorwo rungu rwa ũgitĩri wa thĩinĩ. Security perspective, if we are in a situation where the two roles are held by different CSS, how then do you ensure that you have full control of the security apparatus for purposes of the assumption of office? Oho mwandĩki ũyũ mũkaru Molo nĩndĩkithĩtie mogarũrũku harĩ mũtaratara mwerũ harĩ mũtari wa thirikari akĩendithia atĩ nĩguo mũtari ũyũ athiĩ na mbere na wĩra wake harĩ thirikari yũkĩte onake atũranĩrwo hamwe na andĩki akaru angĩ ministry-inĩ ĩno ya ũgitĩri ũyũ wa thĩinĩ. Advisor sits in the council as member or secretary? He sits as a secretary. The advisor sits as a secretary. Thengia ya gũkorwo kwa ofici ya mũnene wa watho harĩ makĩria ma mĩaka 60 Raymond Molo nĩndĩkithĩtie mogarũrũku merũ akĩenda rũhonge rũu gũkorwo rũrĩ thĩ wa wabici ya ũtungata kũrĩ mũingĩ. Kĩũria kĩrĩa kĩrĩho nĩ atĩ mendekithia maya merũ marendekithio nĩkĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. We are legislating for posterity. We are not trying to create offices through statutes or through these things just for a stopgap. So I think he's captured it very well. I mean, I need not really to belabor the point, but I want to understand what we really are seeking to achieve in this whole. Are we trying to? Let me not say that. Let me hold it. But what are we seeking to achieve this? Naguo cira wa mwĩkũĩrwo ya Agnes Devane nĩo